mbere wikarania na ithuĩ. Afithaa a borithi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũrakuruhanio na ũici wa ũhũthĩri wa kĩhinya thutha wa gũtharĩkĩra atumia erĩ na kũmaiya mbeca iria rĩkana nĩ makĩria ma ciringi 500,000. Kũrĩkana atumia magĩtharĩkĩrwo makoretwo maima bengi kũrĩa o mũndũ arutire mbeca cia mahũthĩro ngũrani. Mĩkora ĩyo ĩrĩa ĩthaĩte na mĩcinga yatigire atumia acio na nguraro cia kũgũithio na kũgũithio thĩ kũrĩa ũmwe wao ainĩkire guoko. Mwandĩki wa mohoro gĩtwo Kate Muthoni arĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ mbica cia CCTV iria cioirwo tarĩki 24 mweri ũyũ thaa 8 cia mũthenya kũrĩa anake erĩ arĩa marĩ nduthi-inĩ maronekana magĩthiĩ kũgutha ibeti cia atumia marũgamĩte mũkĩra-inĩ wa barabara kũrĩa mĩkora ĩno ĩrerĩkana yarathũkirie mũcinga nĩguo atumia marekererie ibeti ciao thutha ũrĩa yacokire kũra na nduthi ĩyo. Nĩ handũ gamĩte hau kĩbaũ-inĩ ndaiguire mũndũ ũrandunya kĩbeti na tondũ harĩ na andũ marĩ hau rĩ niĩ ngĩciria nĩ mũndũ ũrathaka na niĩ tondũ ndingĩiywo mũthenya niĩ ngĩciria nĩguo ndaiguire nĩ mũndũ ũrang'ang'ana na kĩbeti gĩakwa na nĩ arathũkia mũcinga niĩ ngĩteng'era ndateng'era akĩndega ngĩgwa akĩgutha kĩbeti rĩu niĩ ndigire mbuni ndihotire kuga mbuni tondũ ndagwa ndaiguire ruo mũno na andũ acio matwatakire ithuerĩ matũnyitire ithuerĩ o ndagĩka ĩmwe tondũ ndereba athire haha harĩ niĩ nduka-inĩ nake ũyũ arĩ na mũcinga agĩthiĩ harĩ ũyũ ũngĩ twarĩ nake koguo twatakirwo o ndagĩka ĩmwe ithuerĩ tũgĩtunywo ibeti. Kũringana na atumia arĩa matharĩkĩirwo mbere ya matũnganĩte na mũtino ũyũ marokete gũthiĩ kĩama thutha ũrĩa macokire kũgera bengi-inĩ kũrĩa ũmwe arutire ciringi 150 nake ũcio ũngĩ akĩruta ciringi 300 thutha ũrĩa macokire kuoha thabarĩ ya kũinũka. Niĩ mbeca iria ndatunyirwo 200,000 tondũ withdrawete 150 na thĩinĩ wa bagi yakwa yarĩ na 51 tondũ ndarĩ na tũndũ ndokaga gwĩka o hĩndĩ o indo ndendaga kũrĩha njikie thimũ-inĩ ndũmendĩhe indo icio. Ngĩruta mbeca ici rĩ kwarĩ na indo tũrarĩ tũgũre na rĩu nĩkĩo ndarutaga mbeca icio nĩgetha njũke ndĩhe mũndũ ũrĩa waitĩte mũthanga na tũrĩhe nĩ kwakorogagwo. Nĩ wĩici atumia aya maugĩte matigĩte na ciũria nyingĩ tondũ kũringana na mbica cia CCTV mĩkora ĩno ĩronekana ta yohagĩria atumia aya ĩndĩ kũringana nao gũtirĩ mũndũ merĩte nĩ marathiĩ bengi kũruta mbeca ona kana mũigana wa mbeca iria marutire. Bikibiki ĩyo nĩ kũbuata yabuatĩte tukutuki ĩno twahicĩte kwoguo matũrutanire na ithuĩ bengi ũndũ ũyũ ndĩrona tarĩ wa bengi tondũ hatirĩ handũ twarũgamire tũtuĩke nĩ twakĩonirwo twĩna mbia gũtirĩ mũndũ twaririe nake akĩmenye twĩna mbia ithuĩ tuima bengi tuokire kinya he tukutuku. Rĩu marahoya honge itiganĩte cia ũgitĩri tabanio thuthuria mũhinyu wa kũhĩtana na mĩkora ĩno na oho ũgitĩri ũgacĩrithio mwena ũcio na makĩria kuona atĩ atumia aya matharĩkĩirwo na kũiywo mathaa-inĩ ma mũthenya tondũ nĩ makĩonekire ũrĩa mekaga rĩ na ũici ũrĩa maire nĩ monekire biũ makĩiya na makĩthiĩ na makĩũrara makĩoneka CCTV borithi rĩ na ona ithuĩ tũrĩ onayo tondũ nĩ twakĩheirwo rĩ niĩ ingĩenda thirikari ĩmoere ikinya tondũ nĩ ũru mũno na nĩ ũgwati mũno mũciĩ na mũthenya. Thia nduthi no nyende magĩe na license na ĩkĩrwo mbica na ĩkĩrwo system-inĩ tondũ mũndũ akĩiya rĩ no akamenyekaga. Kũrerĩkana ihinda-inĩ rĩrĩ abithaa borithi a kaunti ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe gũkũ mĩhang'o ya gũcarania na ũcio ũngĩ ĩgĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ nĩona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ ũrathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ harĩa hothe karibu sana na ũgeithĩke ngeithi citũ kuma gũkũ kwa Inooro rũcinĩ. Wanjiru wa Mũrera wa MK geithĩka mũno wĩ harĩa keyboard iga twĩ hamwe mũno. Ben njĩra-inĩ wĩ kũrĩa Karau nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Paxson Shega wa Ngunya wĩ kũrĩa Higa igũrũ Mathara-inĩ twĩ hamwe mũno. Samuel Maina Mwas wĩ kũrĩa Kilifi salimika sana. Charles Mwangi wa Gateru ũranjĩra twĩ kũndũ gwĩtagwo Sky Villa
mute wa githinji geithika muno wira njira wikuria Kiambu Road geithika muno no githirio kama Stephen Githenya wa Kamune ni ndakuona mwalimu Weston geithikira ho na Purity Paul wikuria Thika Jerry Okoroiga wikuria Naroko na tuko pamoja Huduma na Peter Maina Don Dowado mundu gwitwo Helen Nyakianda wa Njuguna na nguraga ku Nyakianda mundu gwitwo Helen Nyakianda ugathio hau githima munyu hau hanyu ukagethira mutumia witagwo nyina wake cina family yake Betty Mutiri wi haria Tororoiro geithika muno na mundu gwitwo Dan Kanithiga uranjira wiki nunga na kinunga ndukegethire timu yothe ya Marafiki FC Kalen Kahara geithika muno na mundu gwitwo Gabriel Kimani Masharia wakwa Ben mundu ngidona haha nyandikire message ni mundu ogwitwo Christocentric Samir urajira Mbuya obwakire mogaka kisitu kondani haya Mbuya ore bwakire mogaka dinamenya nikuga ati yako no urajira kisi tukondani ndani haya murugo to Nadine Chandria Nadine geithika na mundu ndona harajira etagwo Joakim Waweru geithikira o hau githi haria pejire gekana geni mwana ure waka waru ndirona mama Ian ure yitaga Barothi wa Inoro kure Kilgore sarajira akosete Kahuro waka karaja wa Mwangi geithika inu mwagithio ni Mwangi wa Hirari mwalimu Masharia wa gicagine geithika wikuria Muruka na ngura kwi Muruka ungenyona muthuri ogwetwo Guka wa Inoro kana Moses Warukira salimia yeye sana Christopher Gitauka na Buda salimika sana na ugethiria andu othe ake ifafu mundu gwetwo Jerry Moshe Beo na nda kuona geithika mundu gwetwo Milka Muthingati ni nda kuona wirware na mundu ranjira Njoroge yanake mana nire atia maguthe atumia akuru besha iyo dina korone yakoro yora dina menya ni yao mundu gwetwo Ngigi Kenya geithika muno geithia Mother Alice Mwihaki wa Ngigi ari kuria kundu gwitagwo Kenya ite Edarasha geithika muno Mother Alice Mwihaki wa Ngigi niwe nyina wa mundu gwitwo Ngigi wa Kenya ite ari kuria mwena oguria wa Edarasha Jerry wa ujiruke geithika good morning haya mundu gekajira jitagwo ni Dirago farm kwa ikuria Sagana ni ndona maundu maramothe ranjira na mundu gwitwo George Mukabi wa Kayore ona yegeithika hau ndina ndeka igiri ithatu cingihuthiruo ni mundu gwitwo Kamau nigetha tutanathie ngathiti-ini arahure andu maigana ona na mashabiki aria mararugama ite guko andu othondeke show yao mafans aitu aria mararugama yeah mafans wa Inoro Rushini aria mararugama manyitithanie na Kimuri kugena ga conference kao then menye bechiria ngumahe kumafund andu kwina mafans maingi mararugama ni taru tukena Wambui Wambui wake ni ararugama Joe Modia ni ararugama Charles Warahuka ni ararugama cede shabiki Wanago one ucio ni egete-ini ndikane ko defend but of course once a politician always wa Muthingati ni ararugama kuri Arware Majipi wa Eldoret ararugama Eldoret Huruma ward ni aige acio ni agete KMCA MPs gotingiaga mashabiki makiri maingi kwa nimo maingi ni maingi uria ugete ni ararugama andu acio ni tukwenda tumanyitirire na njira ya gukimahe show amana gani aini na mashabiki na andu aria ngothe magitwirораgira ngugaga mashabiki dinagweta-ini aini ona wakirio mashabiki maitu mati they must declare first that they want to buy haya kiharo huria nditsoka by the way na ndagithika gethi cia kuma Kisii na gathiti na ndeto njega muno cia kuma Githii ni tukumahe andu kuma Githii ni mafanza itona wa na maigua Gikuyu kwina ndeto cia kuma mwena wa Kisii ndeto njega muno ungenda kuria nyeni njega ungenda marigo mega muimaga Kisii he undu nguyuragia Njoroge na he muthuri wanjiria kugeithia muno haria nyenjagirwo njiria ndakwira oguo ri ni akamenya niwe na ndangenda gucererwo he uhoro urario ni gathiti omuthi na ni ngoda tuyuria mundu no akorwe muhonoku na akorwe muteti no uhonoke kuna na at the same time ukorwo we politician we muteti na we muhonoku ni maheni taru mundu gwitwo Reverend Waihenya arakenda kurugama kia Mwangi gutire muteti muhonoku niki istigetukana niguo gathiti eroiga ni woni wa mundu kana ngoro ya mundu mathuthuritie makona ndangihota ni undu uroretwo kuma ria Ngai ombire thi ino gutire muteti muhonoku andu aria mari athamaki a Israeli ri mari atungatiri na no matongoragia ko kwa Israeli goko gwitu Kenya ri gutire muteti muhonoku ndukana henio ni mundu ati ndi muhonoku pio nie haria mbere na ndi muteti kuhonoka fio ni gwika atia kuhonoka fio na no andu atatu hari igana makoma honoka ni gwenda gutariria yani kuhonoka ni tariri ati andu moigaga ucio no ta muturi wa mwiru uri akoragwo kuhonoka yani kona mundu ucio angirugama ru ni atiga kuhonoka ati mugithie nake haria Ngogoyo Butchery no athire hau tu Ngogoyo Butchery ndangiuma nja wa hau ni tondu ari kiria tumanjigi oguo ri
nĩ ngwenda kwĩyũria kũhonoka biũ nĩ gwĩka atĩa tondũ twahota kuga mũndũ mũtimonoku tondũ maũndũ marĩa tũrona agĩka no tũti ũrĩa meranaga na Ngai gũtirĩ kũhonoka na ũkorwo wĩ mũteti citingĩtukana ititukanaga icio cierĩ ndũngĩkorwo wĩ mũhonoku na wĩ mũteti uongo he kĩndũ kĩrahenia kĩrĩa kĩngĩ rĩu mũndũ mũhonoku aikare kanitha tu ũrũmie kanitha nake mũteti ndagathi kanitha nĩ athiĩ ti mũgirie no ndũngĩhonoka no tete citingĩtukana mũndũ mũhonoku no atuĩke mũndũ mũteti no atuĩke mũhonoku nĩ gũkũ he kĩrahenia kĩrĩa kĩngĩ nĩguo ndĩrakwĩra ndamenya atĩrĩrĩ ndĩ mũteti thaa ici ndĩarũgama gwitũ njuge anywhere njuge Njoroge county no honoke bado ũhonoke na ũrĩ mũteti maheni nĩtuo ndakora itingĩtukana gũtirĩ mũndũ mũteti mũhonoku gũtikoragwo thĩinĩ wa thĩ gũtituĩra arĩa angĩcira gũtikoragwo thĩinĩ wa thĩ mũteti mũhonoku gũtirĩ gwakorwo tũkũrora ũhoro ũcio gũtirĩ gwakorwo Viusasa brings you all the unlimited entertainment